Epic Business Tours nĩ kambuni ĩrĩa ĩnyitaga mũndũ mũnini kana mũnene wa biacara tũkamũtwara China na mabũrũri mangĩ maingĩ ta Turkey, Dubai, mabũrũri macio mothe, tũkahota kũmuonia kũrĩa angĩgũra indo we na mbei bacĩrĩre ahote gũka kwendia gũkũ Kenya. Rita rĩrĩ andũ aya mũrona thutha wakwa nĩ andũ marathiĩ Canton Fair. Canton Fair nĩ monanio manene mokaga China mweri wa kana na mweri wa 10. Rĩu tũrathiĩ tũrathiĩ ma October, ĩtagwo Canton Fair. Monanio manene ma andũ mena iganda, mena maũndũ maingĩ, marahota gwĩka maũndũ macio mothe. Reke tũthiĩ mabũrũri macio tũhote kũmenya nĩkĩ mekaga in terms of industries kana iganda, tũhote kũrehe technology ĩyo tũrehe gũkũ, o mũndũ akandĩka andũ atano, andũ 10, wĩna macini ya gũthondeka mũcumarĩ, wĩna macini ya gũthondeka maĩ, ũkandĩka andũ 10, andũ atano, rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ wa create employment ĩrĩa thirikari ĩrenda kũ encourage. So tũkuga atĩrĩrĩ, tũnyitanĩre, thirikari ĩke ũrĩa yagĩrĩirwo nĩ gwĩka, ona ithuĩ andũ kĩũmbe nĩ twanjia gwĩciria nĩ atĩa tũngĩka as individuals, tũhote gwĩka atĩa, tũhote kũrehe indo icio, tũhote gũthiĩ gũthoma nĩkĩ andũ acio mekaga makahota gũthondeka iganda icio. Ũkĩrehe kĩndũ Kenya no nginya wĩke kĩnyamũ gĩtagwo pre-verification, indo icio ciambe ithuthurio imenyeke ona nĩ ikinyĩte ikĩro. Kuma hau ũheo certificate ĩtagwo COC. COC ĩtagwo Certificate of Conformity, nĩguo kĩndũ gĩũka Kenya gĩgakorwo gĩthuthurĩtio nĩ andũ arĩa mathuthuragia metagwo KEBS. Andũ acio mena agents all over, mena agents China, mena agent Dubai, mena agent kũndũ kũu guothe, mahote gũthuthuria nĩguo mahote kũmenya maũndũ macio mothe.